Nitwacokereria ani ngatho cia mwanya muno ni gwitwarana na ithuĩ no ni tabarĩra ya kwĩbanga session ya Kameme TV thĩinĩ wa studio na Pastor Jane amũthĩ Pastor Julius ndarĩ na ithuĩ no nĩ twakĩmũgeithia na twĩna manyarĩ na tũthiĩte na karibu sana ngũciona Ndasiona ndufe kwa fia ndiona thotaramenya Agwĩte Pastor Julius ndagĩkĩra ngũbia ina gakiona andũ aingĩ mũno nĩ mathiĩte na mbere na gwĩtwendera gũkwĩ like page citũ cia Kameme TV Kenya ona mwena witũ wa ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 21182 ona Facebook page yaku manyarĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ marakwandĩkĩra nĩ ũgũcũthia ona yakwa Fancy Muthoni Dr. Jane na Dr. Julius Facebook yao no uma follow na tũthiĩte na mbere na gũkĩrora tondũ mwaka wa 2018 ũkĩrĩ na ithuĩ rĩu haha rĩ arabu rĩu maũndũ megũgĩthiĩ na mbere atĩa na rĩu no nginya tuoerere icera iria cirakiunangĩkĩte mambura-inĩ na mwaka ũcio ũragĩthirire nĩgetha to mũtũrĩre no nginya ũgĩthiĩ na mbere na ndĩna Pastor Jane agũthiĩ na mbere na gwĩtũtarĩria makĩria agĩtũtara ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia mũtũrĩre na manyarĩ nake haha na nĩ njũĩ tabarĩra itũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũgĩgwaka na harĩa hothe ũrĩ ũkĩigua atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gwĩtwara na ithuĩ reke tũthiĩ na mbere Pastor Jane rĩu thaa ici rĩu tũraria bara iria ci mũciĩ nĩ uniform cia ciana nĩ mabuku nĩ school fees na to nĩ ndĩramenya nawe nĩ wĩnditire ĩyo ndaigua hĩndĩ gaku nĩ karekire nĩ karathiĩ form 1 nĩ njũĩ rĩu wĩkĩratũ-inĩ kĩu mũciari ũrĩa wĩ hau na makĩria mũno challenges cia mbeca na nĩ ngwenda onacio tũci address nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa amenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa rĩu ngwĩka ngwĩciria kĩrĩa kĩbataranaga mũno Fanis nĩ kwĩbanga na kwĩbanga tene todo uria gwikika arimu ria kwina maundu ta maya ma occasions andu ni magakena oguo tuko ni nyari amwe mwago o hau okego ni tuthii ukagithie na gutire guthii gutahuthiraga mbeca seasons ici gutire handu ungioga kana ngene ndaimagaga na nduhuthire mbia no kiuria giakwa ni riri ukihuthira ni uko giciria uhoro wa mwana uria ugathie cukuru na igu tutigucokia mutwe muno na thutha tondu oko ni kugithukite ni guthukite kiuria giakwa ni rucio ni tukiuga ni gwagithukire ni tukiuga muthuri ndakihariirie ciana ni irahingura ni tukiuga mutumia ndehariirie ciana ni irahingura tondu hi mutumia ciragia muthuri na kindu ahithite muthuri nake ageciria mutumia nake ena kanyamu gake ahithite ko macoka ukotire mundu ahithiire onake no anyita aja muthuri igua arakarite mundu agitio kiu na ni amenya ndehithiire onake riu gwakinya hau ri kiuria giakwa giko kiriri ni tugike atia namba ĩmwe nĩ ũrenda ofisi namba 2 nĩ ũrenda hihi okorwo ũkĩrĩ mũkombori nĩ ũrenda ũkĩrĩhe rent namba 2 3 4 na 4 namba ĩmwe ngaiga atĩrĩrĩ mũndũ ambaga akabanga na kĩrĩa gĩtigarĩte wanyita mũndũ ambaga agaikara thĩ akeuria we wĩna kĩ na ni ndĩna kĩ namba 2 mũkeuria atĩrĩ nĩkĩ kĩa bata mũno gitago priority ukeuria niki kia bata muno tungituka kuvanga mutagatara-inĩ niki kia bata muno niki tungihera hinya muno igure mundu maria twina mutama bataro mugacoka mukeuria namba 2 na namba 3 niki wacokeuria kiuria 3 cingigayanio atia ugakiuga atiri namba 1 ndugukiaga kuria na kunyua to nyumba ngiaga irio ri bara ni oba mugakiuga atiri tumwaka turiage nyama o muthenya nona kana kwa neighbor kugacino ngukuri weiganira na tuvoco ona no njega ona ni citeithagia mwiri kana itumbi ona itumbi rioneka no otherwise ri aba weiganire na kwamba kwicekehia hau niho njiraga andu gwakinya ni handu ni wona mbeca ciaku ni cirehire thina ri citigatungana amba wicekehie wiyume ugereke tukire tutigukira turia hotue no niki tungiamba kweheria budget-ini ino angĩkorwo nĩ ũgũra mũgate rũcinĩ rĩ ugangima hwainĩ ona no ihiũhio na ĩrĩo kana hwainĩ mũkaruga irio nyingĩ mũkarĩa breakfast gathani ka irio in fact citeithagia mũno ukamba ũgatara ũndũ ta ũcio ũkamenya haha ici nĩ ikũndindĩka number 2 school fees tondũ mwana nĩ ekũingatwo rĩ na ciana nĩwe warehire thĩ ĩno rĩ ũgwĩka atĩa kĩrĩa gĩatigara gayania gatagatĩ ga ciana Die warie na mwarimu na njira ciaria atiriri tiga kuigua guoya kwaria na mwarimu Dire mwarimu gike nikio ndamba gukune mweri monari jeterera na ndugatuike wa maheni na andu matige kuheana ceki cia bure
tondu maheanaga ceki ya bounce ukimenya kora kuna account ndĩ na mbeca mundu agathie akandika ceki ni ndagia mwana wakwa na ceki na nemenya ka account kau ona ine kahingirwo koguo ni wega andu matuike andu a uma niguo mundu agatuika wa gwitikirika na tona kiugo giaku muthenya ungi no gitikio tondu ungiaga andu mangia gwitikia kiugo giaku ona eno agabata muturire tondu riaragia andu makoro uguo makaiga tumui riu we uthie kwi o mwarimu ukimure ici nicio ndi nacio cigayanie ciana ciothe cithie cukuru ugiciganagia menya uniform niki ario muhaka kingivangwo na tureko we emergency tondu ni undu agirwo ni gwikwo mbere ya holidays cia Christmas eniguo mwaka ungi makimenya kwibanga uringi mebangage mbere ya thigũkũ magirwo ni uko mebangite tene oko ni uniform na mabuku makagurwo tene turaririe mundu rariganirwo ni kwibanga tondenda ku imagine atiri Manyare hanania gututhia tondu athuri aingi riu niho riu mekorete ni athire mutumia ni aronaga mundu uyu na hihi ni agithirie na thiku taichi no oka muciari gakaindire kindui no we wathikangiriria ri mundu ucio ndarari handu ehithite uguo atekuhuthira mbeca ugacoka ni uguka kwira mutumia ndire onaki riu atumia hau ri athuri itu ri na ho atia Uduragira kuga kindu kia mbere muthoni Pastor Jane huthoni yo ewe na he kindu gitagwo peer pressure ugathie ona ndejitago wa ciana ni nyita nginya andu agima ukona mundu ni athire mundurume wathie woyana na andu we kuria marutite mbia we na mwarugana nao mwathie mwaikara handu ari ari bypass mekirithia nyama magoikiria magoikiria we na waiga ona he ndutho kumagawe te wathima mwaki mbeca ikahia mukihoria mwaki kana tunyoni tukiumbuka wacokia guoko gwitwa gucokia guoko Pastor Jane okore ngini wagurirwo michuba igana ona nayo gacokia guoko riu ukona mundu ucio ni ahuthira mbeca atagubangite kuhuthira ni undu wa gukorwo wina company itagiriye utari wayo kirathi giaku kia company kwe haicio riri wiri iko kwehe magwikinya maguta tu no gikinya maguta muno kiracine gikwehea riu guthiaga mundu ucio agakorwo ni athie rigi kamucara gake gatingihota go sustain na njohiro ringi maranyua na rini ndikihutagia kiumbuthuki no ndigicioi ukaigua ringi ni maranyua no wetagwo John Mwecieri woka John otindaga agithie magagitwarana na John kana ringi magakira icietagwo muru wa Jamithoni magagito na yo ni njohi Pastor Jane kuratwika ati ni kuri ya miaka 21 ikurite njohi ingihikania ko ni mundu brandetwo ikahia miaka 21 riu erendio kuringana na rika riayo riu kaigua cio mari miaka 21 na rigi gakuwe bemenyerete riri gakage kanyuthu gake gahuragwo muhuko ikonyagi wona riu watora na ndacimenya ne kuigwa na redio maundu maya Pastor Jane riu kana no koragwo coretwo muruthi gikoragwo coretwo muruthi na ndikona maundu kanini gacuragwo muruthi kahoro mu studio akirete uguo na ni angendarire riu ahako kirathi giake nikio we nayo wacoka guka weiganirira na andu manyuaga icio tengite o mabati 69 ri riu ndugiona riu mundu ucio ni guko kuhingicanite muno oguo agathia akahuthira mbeca ciake igathira toni akwenda gwitio wa kirathi kiriku ikindu ingiuga kirathi utari tiga kuigirira kirathi kiu wecari andu aria mungitwarana nao andu we akorwo we agikombe na igando athuri ari akono nginya no nginya nyue ni athii ikombe-ini ciake no area tige nayo tondu we eguthie thiko igiri ahume aya ndoi kuria marutite mbia na he andu njokete kuona Pastor Jane Pastor na muthoni akaroka rucini kuma rucini nginya hwaini we no thiguku we nawe ndukurutaga mbia na we mwikire atia thutha wa thiku inya ri ugicoka mucii nduri onaki riu orio ni mutumia koiga ati ni kugurirwo ni mundurume uri kuguragirwo njohi ni arume ari angi nao no hagarehe thina mwingi muno micii reke nguri hau hena thina mwingi na ironda nyingi muno kinya ukonaga na ciana ni irauma maithe gitio to mwana we ruo ndeguthoma kandu kwamba guthie cukuru tondu gutire mbia no ni onaga ithe okage muriu
na tigũitĩrĩrio njohi akĩhĩtũka kana agagĩkora atĩ rori ya njohi ĩkĩgwĩte nĩ no akire nĩ ndanunga tondũ nĩ njitĩrĩirio ngĩhĩtũka ũkona mũndũ ũyũ nĩ anyuĩte mũndũ ũyũ ena maũndũ mangĩ areka na nĩ aranunga rĩrĩ tarĩ gatoma etonya mũno ndinyuagwo ciana ici cigakinya handũ ha kwanjia kuma maithe gĩtĩo na thĩna ũrĩa ũroka haha nĩ rĩrĩ mĩaka ĩgakinya maithe magateta makaiga atĩrĩrĩ niĩ mwana wakwa ndahete gĩtĩo macokereire nyina macokagĩrĩra nyina nĩkĩ noguo gũtiagĩrĩire tũgĩthondeka mĩciĩ tuga nĩ wega mũtumia ona akahota kũrũga ciana no gĩtũmĩtwo nĩ muonaga ũrĩa nyina anehinyanĩrĩria nao atĩ nyina nĩ aigaga ndikũrĩa kana ndikũnyua nĩguo coke cukuru no ithe aroke mũrĩu na hihi hena thimũ yake ĩkĩtwo password 10 tondũ nĩ ũrona ona ciana gũtirĩ mũndũ mũkĩgu thikũ ici nĩ aramenya thimũ ĩno ũguo baba ataimaga ona thia kũrĩra thimũ njarĩ hena kahiki hena miji na miji ciothe citagĩrio maĩ na M-Pesa gũtirĩ miji itagĩrio maĩ mangĩ nĩ M-Pesa nĩ M-Pesa no anyita rĩu ngakiuga atĩrĩ ciana ici nĩ igakinya handũ ha kuma maithe gĩtĩo ũkaigua mwana araiga atĩrĩ baba niĩ nĩ njũĩ ena mũbango wa kando na niĩ rĩu gũkũ nĩ gũthumbũka ndarathumbũka gũkagĩa na mbegũ njũru mũciĩ handũ hogacĩre thĩinĩ wa mwathani ũkona no agayũkanire ithe ingĩraga ciana ikoima ĩtotajia mũtumia nĩ aiguĩte atĩ miji mũndũ ena miji hana no oka ona Matiang'i nĩ arekire wega ngwĩciria raundi ĩno nĩ kuga mabuku nĩ ma free tondu ekugire na bara Matiang'i hau nĩ tano tena hau no ongererwo rĩu pastor nĩ ũkwaragia ũhoro wa discipline atĩ andũ akona nginya mũhũthĩre rĩ bangai na harĩa gabere mũbangai mbere tarĩu nĩ ũkuona ona Easter no ĩgũkinya tũrĩ o haha haha ona Valentines rĩ ona Valentine no ndĩhũthĩragwo mũno Valentine no andũ ngĩmenya cithiaga kũ nĩ andũ anyinyi mũno mahũthĩragĩrwo Valentine ĩgĩũka mũciĩ manyarĩ tũngĩangia tũtiũĩ no reke tuge atĩrĩ ti mĩciĩ ĩmwe nĩ gũkĩona of course no reke njuge andũ amoka counseling aingĩ maiga mũthuri araharire nĩ Valentine no ndirĩ kũndũ ndĩratwarirwo Anyita niĩ ndinaiganie ndaiga arĩa mokaga mũthuri ndanoka na nĩ mũharu gũthe na mbia cia kũrekeria mweri na ndanoka rĩu Valentine yatwarire kũ rĩu no anyita maũndũ macio kanjwo we nĩ thirikari kwanja yũkĩte handũ reke yambe orĩrĩ mũima Januari ukiuga ate ukehuhie hagoka kaundu kangi no uringiuga nĩ rĩrĩ itondu akure na andu aingi muno magitwaraga ndo Valentine akionetwo rie mutumia itondu ndikire ya ciana niĩ ta ninguona ta kunjagirira muno trifu ĩno nĩ gũgũka wega rĩu nĩ ũkũigua ũrĩa Valentine yukaga welcome to the club na njuge atĩrĩrĩ ona nĩ bataraga kũbangirwo na ndũgaspendi makĩria ya ũrĩa we wĩigana okorwo nĩ ũrĩrĩ ũgakomera ũrĩrĩ size yaku tiga gũkomera ũrĩrĩ ũtarĩ size yaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakomera ũrĩrĩ ũtarĩ wa size yaku tondũ ng'ania arathimithirie wĩigana ũũ nĩ ũkũigua heho na njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ mebange kũringana na size yao angĩkorwo kĩrĩa we ũngĩigania mũno nĩ gũtwara mũndũ na hau ũguo anyue gacai reke ngũrana mũno atindũ iria andũ magũgagĩrwo mũno nĩ rĩciria atĩ niĩ nĩ ũkũnjĩcirĩtie niĩ nĩ ũkũnjĩcirĩtie no kanyona he kaũndũ ũngĩnjĩkĩra ona kana no gacai na indathi ona ta haha rwe sambu haya round about yo hau ũngĩthiĩ Sunday rĩ TRM hau TRM hau round about thĩinĩ arĩa matekũhota gũthiĩ hara TRM rĩ niĩ nĩ ndonire kapu ĩmwe na ngĩamba ngĩthiĩ kahora marĩ na mũgate na inoria ngui marĩ narĩo marĩigĩte wega mũno na marĩ ndika warĩ cai rĩu yo yarĩ na makaraga cuka hau ũguo na kana kao hau ũguo rĩu ngĩtara ngĩona inoria nĩ rĩa kĩbaũ kana 10 mũgate ũthiĩte mũno nĩkĩ nĩ 50 na cai rĩu nĩ iria na kome kumĩte gĩthũra irĩ nĩ 10 ngĩona hau tiyo yothe yao rĩ nĩ ya magana merĩ magacoka makahanda iburi nona iburi rĩao makarĩhandĩrĩra maharĩohereire wega mũno ũkona andũ acio mena raha mũno makomete handũ hau
Rĩu rĩ gĩkeno ti atĩ nĩ indo. Nĩ mbia iria wahũthĩra. Ti mbia iria No wahũthĩra. ndo ugire. Katiguo Pastor Jane. Na andũ acio ndamarora niĩ ngĩona andũ acio mena gĩkeno. Ona mena gĩkeno genuine. Reke nguge nĩ kwagĩrĩra maisha very fake. Na maisha very artificial. Ndikwenda kũgweta gĩtono kĩgu hena mũka ũrĩhagio anga mbeca cigana ũtukũ. Nĩ harĩ. We ndikwenda kũgweta. Ũkaigua rĩu niĩ rĩ itatwarĩtwo ũcio rĩ ndũnyendete. Tondũ ndĩrathire Facebook ndĩrona ona ng'ania rĩ nĩ matwaraga mbai yake. Ndĩrathire kona ndĩrona ona ng'ania nĩkuo athiaga. Wokanjia kũigĩra mũrigo ũtarĩ ũtarĩ waku. Ũkanjia gũkua mũrigo ũtarĩ size yaku. Twĩikarĩte rĩ mũndũ ũgithĩ ndenda gũkuonia ona nĩ ndĩgĩkwendete agagũtwara. No nake nĩ karũni oire. Ndanakwĩra atigwo akĩrĩha rũni rwa mĩeri 3. Ũkocokia ũmwĩtie mbeca January. Ũkocokia ũmwĩtie mbeca ona cia nĩ tũkiona cia kũrĩa second term. Itondo kina second term. Right. Ukona hena kuhinyirika nikio ndenda kuga atiriri. Mundu uri areka ne ambe evange kuringana na size yake. Wimenye na witikire. Individually. Wimenye we mwenyewe na witikire. Na giko we couple mwimenye ita family ino twi haha na mwitikire. Na mundu akamenya atiriri mundu ni athia kirathimagwo agitana hegero hari ende tiho gutura. No haha ni hodi. No getikira haha ni hodi. Waga gwitikira hari ori ugutura na mathire. Ugutugogeragia gwikira tangania. Ugutugogeragia gukenia angania. Ona mamenye ugari kuo. Na ndingi muno ni maraikara na mathire tondu akwaga kwitikira. Na ugia kwitikira gutiri hindi ukaiganira. Niguo. Ona hau uri urionaga hangi hanena nene. Na njiraga andu atiri makivanga. Ona tia kuvanga ta size yaku. Vanga we nyihanyihitie. Eko size yaku ni 5,000 ri. Ta wivange ta mundu wa 3,000. Nigetha uhonokie kanyamu. Niguo uhonokie kanyamu tondu utonga waku tikiria waria mani yari. Utonga waku na tikiria wikirite. Icio ni mbeca huthiku. Utonga waku ti kindu giothe kihuthire. Utonga ni kirio honoketie kana kiria tungiuga o investite. Ucio niguo utonga waku. Utonga waku ni kindu ngiuga atiri ni investite kira ni gikunjiarira. No kindu gitagaciara nona ona ngithiwe kiro na wivia ngirigana na ni njegari. Itondu toiga andu no matiganite size. Egu mbeca icio ti investment. Na ni wega kwiyenda. No ningi twiyendage na muvango. Exactly. Twiyende na muvango. Ukamenya size iria ndiri ni ndaimire mutumba wa level no gude kamera. No cio no ngai. No ngai. Ni akuruta kure gwa korota ni agutwara level no ya ordinary no imo ordinary no athie ru haki ha kamera no keetekira ugatiga gwetha roni ate niguo kobithie guo utari na mbia cia kuriha uturage hugagirwo thimu mukahitha muthuri ona eciragia hihi ri wena mundu ungi na ti mundu ungi winake ni tondu he mundu akuria thimu gugwitia mbia cia guo na ndurenda muthuri amenye tondu riri ukuga atia no wekire uguo tondu aria angi ni magaciikira aria angi ni mageko aria angi koguo ba wimenye wi mutumia tondu njuga misi akagora bemwe ni atumia reke nyambe ngumburire misi akago ni atumia tondu mutumia na ngionie muthuri ati oguo kana njiganire oguo woka ni njiganire na mutumia no mona ciringi 2,000 aciciarithanie ahote gucibangira eke maundu mutumia ni ahotaga kuvanga no mona 2,000 avange weciragia muci ucio ahuthira 5,000 no muthuri mona 2,000 avanga ta muci ucio ahuthira 500 tondu gaida mahete na emeyo na hau no njagariria athuri manyari ngamera atiriri wihoke mutumia waku wihoke mutumia ku kamũratire handi na mbeca ici tungivanga atia ni kuigua mutumia he kiundu eka na kingi ona mbeca no ndigaru koguo ni wega kugia na kwihokana na andu mavange in advance nake muthuri eitikire tondu guo igate ni mathia makaheo gito kibuthuki kiu gite kia BSc ori na ni ona ni mabe matigana na cibuthuki by the way mundu ni ikare level yake ni anywe kahua mundu ni anywe gacai ugathi mukawa oigua wi muhuturu ni ona mekawa no itiganite
mikawa nä tiganä ukamenya nä level ya kwa ndagä no rä nä agå thimukawa å rä a kahåa kana cai wendagio mbaå å rä å koragwo na rä rä na menu yandäkä two rå thingo-inä na mbere wä he å ndå å camaga wega må no cai kwanja å koragwo nä å ndå wa makara na cukari å korwo wä kä rä two exactly na mandathi maigana matå ma tondå cukari matirä wa gå kå nengera atä eni ngakiuga atä rä rä tarä u nä å kuona må ndå ehihinyire family iragwa ti tondu Ngai ndakurathimite no ni tondu we ugaikara level no gathimika wa itari ya level yaku tondu aria angi nikuo mathiaga wagikinya ni gia kuhonokia nduri tondu giothe ki mukonyo no anyita na ndandĩcokagia ngatho ndandĩcokagia ngatho na ti ũru rĩmwe kwĩra niĩ ndathiĩ kwĩra pore nĩ ũcio mũingĩ ndutaga na tondu wa wĩra ũcio mũingĩ ndutaga ndathiĩ kwĩra pore ndĩ na nyue wega no ndũngĩgĩtũra gwa pole koguo nĩ wega budgeting ukaiga ici nĩ cia kwĩra pole nĩ ũcio mũingĩ mũno ndutĩte kahinda gaka gakinya nayo thi wĩre pole tondu nĩ ũrutĩte wĩra nacio ici ngĩra pole rĩ nĩ bangĩire ciana nĩguo mundu ya ororia atĩrĩ Pastor Jina na Manyari atĩ mũthuri wake mbia ciake ciothe nĩ cia ndikwenda nĩ cia betting na ndwamenya riu no turemwo ni no mundu to yungi mutara atia tondu riu no kubeti we betagi araiga kuma mutunguru andu aria morire betting cia mubira maigaga matiri mbeca riu hau nona ni aremetwo ni gwibanga ni arabeti no etio bia cia kiraiga Kenya benjigirire njike atia ana mwihoko undu uria kiuga ũngĩũria mũndũ ta ũcio rĩ agũkwĩra no kũgeria arageria gwetha tondũ anaigua andũ mahotanĩte no ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kuga nĩ atĩ mwaki wa nyũmba agĩaka nyũmba ambaga gũtara cost akamba koiga ici nĩ cia thimiti akerwo thimiti umaga atĩa mũthanga umaga atĩa mafundi marihagia atia akamba ageka mathabu macio agacoka akaiga tũbeca tũmwe ici nĩ cia thimiti ici nĩ cia kĩna o toguo mũciĩ noguo kwendwo wĩkwo mũthuri ta ũcio agĩthiĩ gwĩka maũndũ macio mangĩ rĩu nagĩrĩirwo nĩ gũkorwo amenyete mbeca cia thukuru agabanga mbeca cia house rent agabanga mbeca cia irio agabanga rĩu hĩndĩ ĩrĩa tondũ mũndũ nĩ athiaga agetigĩria twake rĩ ici nĩ cia fare na kĩkĩ cia entertainment aige rĩu cia entertainment hau nĩ cia kũhũthĩra gwĩka atĩa kũbet no ti atĩ nĩ oyage mbeca ciothe nginya cia kũrĩa cia uniform agathiĩ akaigĩrĩra ndanaigua atumia makiuga mbu ta thoko ya Rũirũ mũtumia athiĩte agathiĩ akaigĩrĩra mbeca egũtũmĩtwo uniform nĩ mũthuri we agathiĩ agakora karata akaigĩrĩra akambĩria kuga mbu mbeca ciothe nĩ ithire no akamba gwĩka atĩrĩrĩ rũcinĩ akiuma rĩ ndũkĩambe ũgĩcore mũbango wa ũrĩa ũgwĩka things to do ndoima haha gũkinya thoko ngũre uniform ndagũra uniform thiĩ gĩthĩi theithie mbembe rĩngĩ nĩ egũkiugĩte rĩngĩ nĩ ekũrĩa mũtura athiĩ arĩa mũtura na anyue thubu no maũndũ marĩa megũcoka eke matoima mũbango-inĩ ũrĩa na nĩkĩo tũroiga gũbanga nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na kwaga gũbanga nĩ gũbanga kũgwa koguo rũcinĩ atanamba kuma oige nĩ ndanengerwo mbia ndĩreka atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ stage njoe ngari thiĩ Rũirũ ngũre uniform ndeithie mũtu na acoke anyue thubu na mũgate nuthu wake kana mũtura acoke ainũke no maũndũ marĩa mangĩ arĩũka atĩ anga nĩ marũgamire anga nao mambaga ningĩ erwo atĩ anga ningĩ anga mũtware anga atĩ anga gũthiĩ anga kũrandũra anga mbeca ciake rĩu mathiĩ kũrandũra mbeca na we gũthiaga kũ koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mũndũ twĩbundithie gũkoragwo wĩna schedule kana njiguaga gĩtwo schedule nĩ gũkũringana mũndũ athomeire ku ũkamba ũgabanga niĩ ndĩ ta mũthoni rĩ ndoima haha rĩ ndĩrathiĩ kũ rĩu no ũndũ wothe ũrĩ ũkorwo ũtarĩ mũbango-inĩ ũcio ũmeumanĩre na mũcukani koguo mũndũ akĩoya mbeca ciake ambe abange oige nyũmba ndehaga 10,000 irio transport
agacoka entertainment icio nä cio arethi gwä kana cio betting koguo wewe må thuri we ũcio ti mwega å cio ti mwega na nä wagä rä rwo kumanagia na mwaka å yå å gaikara thä å gabangä ra mbia ciaku nĩguo tũkĩrũkia mwaka rĩ ta rĩu kũrĩa Pastor Jane ndiũĩ kwa harĩa Mgrace Mbwari na Kesha andũ maihũraga ũguo kwa Bishop Harrison nĩ njũĩ nĩ kwarĩ kũrĩa kwa Pastor Kebanda Ndora nĩ njũĩ nĩ kwarĩ kwa Wangũnji nĩ kwarĩ na Kesha na andũ maburokaga ũguo Kesha andũ makĩhoya Ngai amateithie andũ makiuga nawe mwaka ũyũ ndikũnyua ndigũkunda kĩrĩa ngũnyua no thubu kana cai haya ũngĩakaiga niĩ ona ndũgũ ĩyo ya arata acio nĩ ndatigana nao no matua maya gũgĩkinya mweri wa 3 nĩo macokereire na ngakĩũria atĩrĩrĩ Pastor nĩkĩ gĩgũtũma andũ marũgame na foundation kana marũgame na principles ciao tondũ watwĩra ũhoro wa discipline ya mbeca nĩ makinya marĩ kwa andũ nĩgetha mahote kũrũmia matua makana matanya marĩa ma mwaka nĩgetha gũkinya ningĩ December ndũkanekore wĩna thĩna o ũrĩa ũrekoria thĩinĩ waguo he kĩndũ gĩtagwo vision na ndingĩmĩta atĩa nĩ kĩoneki no mũhaka o mũndũ agĩe na kĩoneki kĩa mũtũrĩre wake na kĩoneki kĩu nĩkĩo gĩteithagia mũndũ akagĩa na kĩndũ twĩtaga objectives kana hihi matanya marĩa wĩ namo ũkamba ũkagĩa na kĩoneki kĩrĩa tuga kĩa long term nĩ kuga kĩrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ gũkorwo ngũrĩte kĩea nĩ gũtiga korwo ndĩ mũndũ ũtarĩ na kĩea ona kana ndĩrarĩha kwang'ania kana kwang'ania kĩea rĩ kĩoneki gĩakwa nĩ gĩkĩ tondũ ũngĩkorwo ũgaikara atĩ no kũhoya mwathani kuma rĩu ndeithia ndigũcoka kwananga mbia no mwaka ũkorwo na kĩoneki kĩa harĩa mbeca icio ingĩ ciragĩthiĩ iria ũranangaga na mũkorwo na kĩoneki na ta family na kĩoneki gĩaku ta individual tondũ wĩ mũndũ kĩũmbe mũndũ nĩ iga nĩ nguongerera gĩthomo kĩu nĩ kĩoneki gĩakwa hihi na kĩo ngĩ akaiga ta family ithuĩ tũraigie no mwaka tombe twĩkĩo kana twĩkĩo kana tũgũre kakari ka biacara whatever ũrĩa ũgũkorwo na kĩoneki kĩu kĩandĩke wega kĩkanĩo kĩranjĩra atĩrĩrĩ andĩka kĩoneki gĩaku tondũ it will speak ihinda rĩakĩo gĩakinya rĩ nĩ gĩkaria wandĩke uge niĩ nĩ ndĩrenda ũno koguo rĩ mbeca ici cikuma kũ tondũ rĩu we nĩ wagĩa na kĩoneki nĩ kwenda kũgĩa na kanyũmba gaku kana hihi nĩ tuge ona kĩea gĩaku namba ĩmwe rĩ hau nĩho ũkũnyihanyihia arata arĩa matarakuongerera kĩndũ tondũ kwĩ arata ingĩ mũno akũruta na ti akuongerera tondũ wakĩoneki kĩrĩa nĩkĩo kĩrĩgwathaga andũ arĩa gũikara thĩ nao ũgaikara thĩ na andũ mena cioneki ciao ti mũndũ ũrarĩa kanina ciothe nĩ mũndũ aigare kehonokie tondũ nĩ ndĩrabanga ũũ ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩoneki mũgithi wothe ũgathiĩ ũkorwo ũgathiĩ nĩ ũrĩgũkuaga ũgekoraga ona ndũĩ ũrĩkĩirire kũ mwaka warĩkĩra kũ no ndĩrahoete Ngai ndananyonekanĩra but planning nĩ itũ ti ya Ngai ithuĩ nĩthuĩ tũbanga nake Ngai ageka atĩrĩ akarathima mĩbango itũ na makamĩhingithania kũringana na mĩbango yake ĩrĩa matu-inĩ ngakiuga atĩrĩrĩ wagĩa na kĩoneki kĩu nĩkĩo gĩgũkũhe kĩndũ gĩtagwo discipline kĩoneki kĩu gĩgakũgiria kũrĩa irio cikĩrĩte mbeca ciaku gĩgakũgiria gũikara maica makĩrĩte mũtũrĩre waku kĩoneki kĩu gĩgakũdetermine angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi kana thigara rĩ na wĩna kĩoneki nĩ ũgũthiru wanjĩtie gũcitiga tondũ wakĩigire harĩa mbeca cia kũgũra kĩere no mwaka ũkĩrĩha ingĩ nĩ wanjia no mwaka ũrĩha ingĩ koguo angĩkorwo nĩ ũgathiaga na andũ magakwĩra nĩ tunyue nĩ ũgũtigana nao tondũ he kĩndũ kĩrakwarĩria harĩa rehe mbeca angĩkorwo nĩ wendaga kuongerera gathomo hihi nĩ wendaga gũthiĩ college nĩ wendaga gwĩka atĩa nĩ ũthiĩ ũrĩhe caigĩ tũmbeca tũnini ũrĩhe wĩ enroll gũtirĩ mũndũ wendaga mbeca ciake ciũre wathiĩ wĩ enroll rĩ ithaa rĩo tinda ũkĩerere koguo ta njũgũri rĩ ũrĩ koguo ũgĩthoma na nĩ ũramenya kĩndũ kĩrĩa ndĩrathomera nĩ gĩkũnjongerera mũtũrĩre wakwa baita na ningĩ mbeca iria ũrona rĩu nĩ cigĩthiĩ harĩa ha kũrĩha gĩthomo kĩrĩa angĩkorwo ũranjĩtie gũikara maica London na Ngai ndakũigĩte hau rĩ ũkanjia kwĩnyihia nĩguo kĩoneki kĩrĩa gĩgũciarĩre tondũ gũtirĩ kĩoneki gĩtaciaraga matunda ndĩkiuge atĩrĩrĩ amba uge atĩrĩrĩ nĩguo Ngai nĩ ndagũthaitha ndige ũũ na hote gũkinyĩrĩra no wĩbangĩte atĩa nĩguo ũkinyĩrĩre ũguo ũrenda goals ciaku cia mweri ũyũ rĩ mũndũ ikathi akeyũria atĩrĩrĩ mweri ũyũ nĩ ndahingia ũrĩa tweranĩte na Ngai mweri ũyũ ũngĩ nginyĩtie ha ugathi ũgĩthimaga ũguo nĩguo na hena Margaret kuma Kikopina nĩngwenda twanĩri nake na raini ya thimũ hello gwa Kameme hello yes Margaret Babani yo
Hello. Mwakani wara. Ndĩ mwega mũno ĩ na nĩ tũrakũigua wĩ rĩera-inĩ. Hello. Happy New Year. Happy New Year to you. Thank you muno ndra ngeithia manyari hau na mundia. Nĩ mageithĩka. Ndaigua tabarĩra. Na nĩ njega ndĩraigua wega. Atĩ wĩ Kikopĩ? Ndĩ ha Kikopĩ nyama choma. Nyama nĩ mwacicina wega mũno na mambura. Nĩ kũria. Mbũri iria cithirĩte nĩ nyingĩ tu. Nĩ mũciunyĩte mĩtwe. No ndenda kuga atĩrĩrĩ. Taiga tũigue. Nĩ kĩeha. Christmas ti kĩndũ gĩa gũthira mũndũ erire. Christmas nĩ kĩndũ gĩbatiĩ kũhĩtũka ũgakũngũĩra. Right. Koguo rĩrĩa Christmas irathira ũgakorwo nĩ ũratwaraga mwana cukuru ndanacoka. Yani ndwĩbangire mbere ĩyo. Nĩguo. To nginya wĩkĩre nguo 25. Amba wĩke ithabu rĩaku rĩa rũciũ. Kwĩna andũ makua nda rĩngĩ materĩgĩrĩire, kwĩna andũ makũinũkia mĩrimũ. Kwĩ mũndũ wathũkia rũciũ rwa mwana wake nĩ tondũ wa wiki ĩmwe ĩrarĩ ho. Koguo mũtũrĩre no nginya twĩbange na tũkamenya rũciũ tũratwara. Mũgĩkũyũ gwaga itunda rĩa rũciũ rĩrĩa rĩhandagwo mũthĩ. Nĩguo. Nĩ ma Mũthoni. Na mũndũ akĩona kaindo gake agayũka akarĩa kanyama hau. Na arĩa na mũbango. Thengiũ mũno ũgĩtũgeithanĩria mwena ũcio. Tiarĩe na matharau. Asante sana. Gwa Kameme. Hello. Makaturi. Yo. Nĩwake hapa itu. Nĩ kwega mũno my brother wĩkũ? Ngoko betimana wakoro watore da wega kwa mabodo kwa kumbuka taki. Na nĩ kwega kũu ũrĩ? Ngoko kwa wega kwa wega. Happy New Year. Happy New Year. Ngelia bodo kwa kwa jari hau da pasa bada bwe. Marakũigua wega. Bodo le wabo singeki wande. Bodo twatio bo Nĩ ũrarekarekia. Nĩũkĩiko kĩa mũndũ tokĩrĩre ndũkubiũrĩ. Mũngĩko taratĩrĩra na kĩndũ gĩake gĩcokere na agĩthũkie kĩiko nĩ ũndũ wa ndirenda. Nĩkuo nĩ na nĩkĩo twĩhaana ithuĩ tũkorwo tũgĩcokereria mĩciĩ ta ĩyo. No. Asante sana. Ũkĩgeithania mwena ũcio gwa Kameme TV. Hello. Ũtirĩ na ũru my brother. Ũhoro waku Mũthoni? Nĩ kwega mũno ĩ. Ũkangeithĩria mũtungatĩri hau Pastor Manyarĩ hau thĩinĩ. Na Pastor Jane. Na Pastor Jane na Manyarĩ ũrĩa warathĩtwo nĩ agoka na nĩ agĩũkire na ndakĩra nĩ kũmuona kũu studio cia Kameme TV hwainĩ. Yes. Na ngacokia ngatho mũno nĩ kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ. Ndĩ gathĩna kamwe na ndimenyaga kana no nĩ ngoragwo nako ni gwakwa rĩ. Mũtumia wakwa rĩrĩa ndĩ na mbeca rĩ. Nĩ mwega mũno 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 mũno. Yes. No cingĩhĩtia cithire Mũthoni witũ. Nĩ athiĩ rĩ. No ta rĩu ekua Reke tuge thaa ici ũguo na thaa ici ekua. No ndĩraria rĩ ti ũndũ ũrĩa kũrĩ Mũthoni. Yatira-rĩ. Ta rĩu ũrarĩria wĩkũ ndagĩkĩigue ĩndĩ. Ndĩ na thutha atĩrĩrĩ ona gũkũ gwitũ thitima gũtirĩ no rĩu nĩ tondũ nĩ he andũ nyuma nĩ ngwĩroragĩra rĩ. Ciathira agathiĩ no ndona mbia ningĩ ndona mbia Mũthoni-rĩ agacoka thĩna wĩha ndimenyaga ndona mbia nĩguo mwega mũno no agathiĩ hau thĩna wĩha na nĩ ngeragia mũno gwĩciria ũhoro ũcio ta njerethera yo thengiũ mũno nĩ Kei wa Naivasha. Asante Kiai. Hello gwa Kameme. Gladys. Hello. Yes. Hello. Hello. Ũhoro waku? Wega mũno. Yes, wĩtagwo atĩa ndĩrona nĩ Gladys. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika. Andĩtagwo Kĩnyacho. Yes, karibu gwa Kameme nĩ tũrakũigua. Thĩinĩ kwenda kuuga atĩrĩrĩ. Ndakena mũno nĩ ageni aitũ gũthomithia. Ngacokia ngatho mũno tondũ. Andũ mangĩtuĩkaga nĩ kwaga kũmenya. Nĩguo. Na Bibilia twĩraga nĩ kwaga gũgĩtwaga nĩ gũtuĩka maũndũ matuĩkaga matarĩ mega. Rĩu niĩ ndekĩrĩte bũta mweri wa December nĩ kwanja ndathire ndaona itinja na ciana ndĩmũingatie nĩ mũthuri ũndũ maũndũ matiganĩte. No gũkorwo rĩmwe tigagwĩra kũrĩa araruta ndiũĩ andegwo mbia cigana mũico wakinya we no arĩire nyũmba na kũgũra irio oro gathira ũguo.
Nenda prosika da kumenya pia chake siara tupa fika mupango wa fika ni haro na kisira itare na gitumi. Na we ni wenda gutwarwo happy. Yana ndikara wana shughuli zao tora kondo kana kuthie kubika maundu nere njiga na ganu rajikaraga toru nere njui no bija wiganire kindu kia mbere. Niguo. Ora precious mundu ora koragwa hana. Riu nie thina gukoragwo ati ngendaga atiri tugatũreka ko ni 10 aranyita tũrarekereire wega rĩkarĩka tũgatie gĩota 10 rĩu tũkaitaniria hau. Niguo. Rĩu mũndũ ũcio mũngĩ ndeithia atĩ tondũ sofa nĩ ahete mũkana atĩ mũico wa kinya niĩ nĩbange nake mũndũ athiĩ aciraga ake tũitũũre ũguo rĩu ngeretie kũmwaria nĩ aremete mũndũ ta ũcio angĩteithĩka atĩa. Waiga arĩhaga nyũmba na akagũra irio. Gato ũtirĩ ũndũ ũngĩ na ndacibaga rĩu sofa tha ici nĩ mũrĩene nĩ tũrĩte igathira rĩu kwa twatindĩra ũguo. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩenda hihi ta rĩu hihi ekage atekaga min tondũ ndabaroteka gũcĩfta 10 kĩndũ kĩnini in case of emergency tũgahũthĩrĩte tũrahinyĩrĩrĩka mũno kamũira mweri ũkinyie nĩwona no maũndũ maya matiotekaga nĩguo na ngeretie makarema rĩu alakinye ngeretie gwĩciria kinya nkarigo rĩu what next on rĩu tũtingĩhota kwaranĩria tũtingĩiguithania ũndũ no rĩkũ rĩu no tũikarĩrie ũguo mũndũ mũrakwenda no watuĩrio kona no ahote gwĩka tũmaũndũ tũngĩ nĩ harĩa aregaga. Niĩ kana koraga kana nĩ sakana nĩ atia timenyaga gũthiaga atĩrĩ no mũtĩrire mũndũ ta ũcio angĩteithĩka tondũ ndirabata kũmũtĩta kĩndũ kĩmenyete kĩigo gĩakwa nĩ gĩtete ciana ciakwa kenda mũndũ wakwa rĩu kwona no rĩrĩa shughuli cia kwenda kũmenya rũciũ kĩigo gĩakwa gĩakorwo kĩhana atĩa kana rũciũ rwa ciana ciakwa gwakorwo kũhana atĩa. Nĩguo nĩtũgũcokeria kĩũria kĩu na thengiũ mũno Gladys. Twĩ haha twĩra Manyarĩ na Pastor Jane wakĩigua maũndũ marĩa me mũciĩ. Kĩu kĩa mũndũ ũcio Pastor Jane rĩ ũcio waria hau thutha-inĩ mũtumia rĩ aroiga atĩ arĩha nyũmba na makagũra irio mũndũ ũcio rĩu akahana ta hara. Rĩu nĩ ũhoti atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ o harĩa tugire mũndũ ethime amenye atĩrĩrĩ nyũmba ĩno tũikaraga rĩ kana tũgĩikaraga nyũmba ya goro tũkarĩha mbeca igathi tugacoka ningĩ irio rĩ o ũguo kũrĩa Pastor Jane akugaga rĩ akoiga rĩngĩ endaga steak kana akaiga ningĩ kwenda minced akirakirĩte ũguo nĩwe ũcio ningĩ akoiga kwenda white meat mbeca cigathirĩra nyũmba na irio nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ maikare thĩ na mũthuri wake mahingũranĩre ngoro mũthuri wake oige atĩrĩ niĩ income yakwa ĩkĩte atĩa ĩkinyĩte haha okorwo tondũ kĩrathi kĩao ti kĩu rĩ mathiĩ macarie kanyũmba kangĩ gathĩ katiguo Pastor Jane niĩ ndanathamĩra ngĩthamĩra kanyũmba karĩ ga ciringi 2,000 na nginya ndiarĩ deposit ya gwĩka atĩa ya kũrĩha rĩu hau gũtiarĩ rĩu mũndũ anĩkaga tauro nja na gũtiakĩrĩ rĩu gũtiakĩrĩ rĩu ndathire rĩa mbere rĩ tauro yakwa nĩ yairwo Pastor Jane tondũ rĩu nĩ kwĩyandjastaga tondũ nĩ rĩu mbeca iria ndĩ nacio no thire kanyũmba ga ciringi kĩ tondũ mũndũ nĩ athiaga gateretha rĩu nĩ ndagĩthire ngĩhinyanĩrĩria na itaiganĩire indo iria ndarĩ nacio ngĩiganĩrĩra rĩu gatauro gakwa rĩu nĩ gagĩthire ndioĩ atĩ kũu nĩguo tondũ kũrĩa ndarĩ kwarĩ kũndũ kwarĩ kũigĩre wega rĩu gatauro gakwa gakĩiywo rĩu ndathambaga ũtukũ ngoima na mbabu yarĩ ya nja ngoima ndengerete rĩu hiũkĩte rĩu ndĩkĩhana oro ũguo na ngũcia harĩo no ũndũ ũcio no wateithirie mũno na kũrĩa ũru gũtigiragia mũndũ akaria wĩ na ũndũ ũcio no wateithirie mũno waniĩ kũhiũka ũguo tondũ ngwĩciria he andũ mokaga kũiya kũu na ngwĩciria rĩrĩa marorangire rĩ makĩonaga kũndũ gũkũ nĩ gũkoragwo na mũrogi rĩu gũtiacokire tondũ imĩte wĩna thuti ũrĩa wahetwo nĩ Ngai nyumĩrĩte ihenya rĩu no ngĩadjust ũguo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndahotire kwĩyakĩra handũ harĩkũ nginya ngĩona rĩu ngĩthiĩ oro ũguo kangirithano thiĩte oro ũguo onake ngũmwĩra maikare thĩ na mũthuri wake income ya itũ rĩ ĩhana atĩa tũngĩ afford kaigana atĩa nĩguo tũgasave nĩ ũndũ wa emergency very true nĩ ndetĩkĩrania 100% na ũndũ ũngĩ ngwenda na kuongerera mutumia agirwo gũkorwo agĩcokia ngatho ni ndamũthikĩrĩria rĩ nĩ ngiuga nĩ mutumia agirwo nĩ gũtrainwo nĩ Ngai gũcokia ngatho tondũ ndarĩ ngatho one hau reke ngũria nĩ athuri aingĩ maiga ĩyo nĩ shopping area cianyu mũtikũhũta rent nĩ ndarĩha ndũgũikio nja niĩ ndĩ mũtumia ũcio ngĩamba njĩre Ngai thengio nĩ mũthuri ũcio hau atũkinyĩtie na hau angĩ hatigarĩte rĩ ona nĩ reke njũkĩre
Ako kiagetigarite ne saving ire. Ndagutega ona kione saving. No mwaka na ithu tukatuika reason abo tukakiuga atiriri. Muthuri uyu uri wokire we muteithia. Ugamuteithia niki tondu ahotete kuriha rent. Na kahota gukuhegia kuria nduhutaga na ciana nduhutaga onawe ukira we areka atia onawe ukira wikie muringitija ugie atiriri kuria atumia renge mathia magathukuma mbeca thinguri ona nine kuo guthi thukume mbeca thingu mbeca honoku tondu riri ndungitinda ukiuga muthuri ndaga save we mwenyewe usivite cigana no ni ndoka ngona atiriri he muthuri utendete mutumia wake arute wira onaki no muthuri ucio wa mucuthirio kona atiriri gwake ri no arihire nyumba na gure irio no akirukia murango ucio ri na kou na he andu turaroraga tukona atiri Pastor Jane muthuri ringi ukona ni araigua ruo ni araigua wega muno akigurira andu na hau njaga kombe ga cai ona ga giciringi 100 rimwe no iya getreat muthuri wake na no example ndira mutumia wake ri ukona mundu ucio na ruo na ndi aranyitia muno ukona ni aranyitia muno gwake hihi ito ndingenda hihi no muthuri uyu hihi eno hoti hihi wagwe na niramenya Fanis kurigana na horo ucio mutumia ucio atuheri muthuri ucio ni arutega gwake uria kwagirire no mutumia reiga ndari na saving na mutumia keri horo wa saving ithuothe turi atumia tumbitwo tugetha kindu gitwa security na security he mutumia ni kumenya atire hena kanyamu ka rucio mutumia wothe niguo mbitwo ni Ngai ni wenda kumenya hena security at in case ungirwo mwana na God forbid matigukirwa mwana ni murwaru ri hena kanyamu ungiruta kiu nikio kiramuthumbura kana iyaga kiona atiriri akori nyumba ria maikaraga te ya 2,000 ri ni karumu kamwe nikuo aciarĩire mwana wa mbere nikuo ona mwana ini akiririe kugimara no muthuri nderingithagia andu aitu no reke ngure fani akiuge atiriri reke ngure muthoni haha guo nani ni ngwaria reke ngure mutumia ndare kurogeria ni undu wari akimahano guko ona atiriri ona ageria tondu ni muthoni reke ngwire niĩ kiria kirangenie kia muci uyu ri muthuri nekite foundation ni tugione na mahitia make ni ndiye muthuri mwega ito ni magikarite ndi makaria mageka budget hamwe na makota kwivangeri hamwe kugu ndiga ati ni muthuri ukinyiranite hena haria ena mageca no ni ndirenda kurora urikite na wewe muteithia ungika atia tondu tungia kurora uguo ri ni tukuogoma mwena umwe na niguo ndiga ati riri we nikite maundu meri na maundu ma meri me bata muno food and shelter ni mikite shua gwake ni kwario ni mikite shua gwake ni gwa komwe matigai ndanaiga ni maigatagwo na wewe mutumia ri itenya riu ringi ni riaku let me tell you the truth ono gikano na mishia na rugama na igathi kuraihu ni tondu kwanagia na mutumia mugi ona mutumia ukondo karutega na igaga mburi assume ona ni wagukombora na njugaga ndi na uma tondu ona ithi tubitio haraihu ni ndanendia igatu kiria gikomba and I'm nothing against that ndanendia kayo leo mena tondu andu mageragia o hando ona gwikinde twahukaga tai yona ngiendeirie manyari muno mibuto kiria njururitie mibuto gukuriba ni ndorogagia tai na indo twina githomo kiingi indo nigo tweka masters wale na degree no nene na degree ya mbere I was doing my master PhD ndio PhD bitoga kirege ndete uguko ndari na kambere no ningere tondu ti magatathi mundu ariaga no anyita no ndiare nduka ri mwendia wa nduka ndukumwira ici papers ciakwa thomete muno no ri yumite kwi master kana gwa PhD doesn't really matter ona thuri tu makiaririo maiyate akoni uraigua we mbeca iria ungihe muthuri waku ni ciringi ni bia ya kuriha nyumba na irio ri ndukimucariria kindu ta ona kono ngirie imwe umwire icire sasa life is also very hard ekenya beguri undu umwe na niwe gatutwike realistic muthoni kuri tukikomeka mingi na nitugereire kuguothe no anyita na ri mwandu matihanaine kwi muthuri kuona cia wira kwi muthuri tari guoko kwa biashara kwi muthuri tari guoko kwa biashara seriously speaking agiko mushara wake ria go 5,000 ndari undu ngengota gwikatiga 5,000 are we together na ni guga mutumia ukoni ni mutumia uri ni mutumia ngemenya guthi kwarigia muthuri uyu atia nguo kana cia exactly ona ndio matige gucoka kwiyenda let me just be very honest niwe ona we mutumia mugi
uthi umenye gwariria muthuri uyu ati ahote kuhoka kanyamu ii hote go save kanyamu kau kana hote kwanjia kaundu kangi nako tondu ikirathi wanjie kunugunika o muthenya guku ndasevaga we murugire tuirio twega mwaririe kanyumba wega mwaririe wega rikia gokaga kura mundu mukenu ti ati ni hinyiriria gacoka kwa tondu ndanatwire na mbia itangaga atwira ndasevaga ucoke umwire atiriri ng'ania ni ngenda guguteithia tondu mecama rucio matingimenyekana toto kana batara hi maundu manene nie ndeithia tu na karuni ka oya runi rwa 5,000 vagite gwika no na ndio weka uguo mwanji mbeca cia hikania ni ciaraga niguo njuga maita maingi reke ru nawe kira wina kio anjie guciarithia ukamenyaga atiriri ndie ni kuhonokia ndirahonokia na ndirigo ndina wiga to ni nju atumia ingi Ngai ni amahete grace ya kuhonokia bia atumia Ngai ni amahaga grace ya kuhonokia athuri kaingi Ngai ni kumahe grace ya gukihingura mirango no ya kuhonokia ni atumia mutumia onake ni urie Ngai atiriri ni atia ingika hote ona ni kuhonokagia ngiri imwe muthoni heke undu wa gweta o muthoni oro uyu oiga atiriri mutumia ucio ri ahore tu ahoko ndari undu ungi angika ri kindu gitarabatara capital wina yo moko nduhurire andu nguo exactly wambiria kuhurira andu nguo ta he mutumia ungi ndaigure ahingurite wira wa riri wa kurugagira andu irio oko ni ta mundu ta gwaku muringi mwe busy mwena muthuri waku na ciana agoka akaruga jahe agatherukia minji akamuthondekera irio cia wiki imwe ikaigwo fridge cigapakwo cabaci ikarugwo ikaigwo mundu ucio no gahe kindu ahuthira no maguta wa munengera na mutu akaruga aco akarihwo so I think mutumia ucio he undu angika a support muthuri uyu na atige kuga ate eteye muthuri wake na atumia mambe merwo mbeca icietekere kuhikania ti ati riu eroragire na ringi he gabesa gake akoragwo akiruta wira na ndarenda gukaruta arenda kuongaicie na muthuri uyu mundu mwakire mbogo ndu agire toke utuike muteithia kare kwirorera that is true na njira ya wendo tugukira mutumia ucio atiri eke kaundu yes agike kaundu Gladys witu wi kuria mwena wa Thika hoya Ngai aguteithie kumenya undu uria waguo ni gugika na mutumia amuteithie go save ugiteithia muthuri waku kana hiyo ukihuthira njira cia ugi ukiruta kindu thiini wa muthuri waku kianjiririe kaundu na aria angi me thiini wa undu ucio tukwamba guikiria twi hau ngwiciria ni ndiraririria atumia muno cia Pastor Julius ni andeithagia mwena ucio ni tukwamba guikiria na Pastor Julius ni ndakugeithia na haria hothe uri guku ni gwa Kameme TV tabari ya kwibanga tukwamba guikiria turacokereria thutha wa kainda gatari coho.